goda na ni njitagwo baby top oyo nake ona ria wahorera riure ni maguta maya ri ti maguthakirwo tondu wa mbere kuringana na uria utamburite father ndirwona nayo kumurauga shofo wewe to ni undu wa maguta maya ma 100% na ningenaga ni kucemania na father twanacemania nake magongona-ini niguo koguo ti mugeni hari ni uthio wake ninge thutha kwara na ngengeria ri ni ndona kuria aciari akwa maumite ri ni itura rimwe na gwa father very good ona maundu maku riu ni mago ikire makiurana kuria mena githire oiga maumite hara Gatundu North very good nona haga Gituamba gwa father naho ni na hau rugongo very good Karia-ini Maria-ini very good ndu akiona nie father die na uru ndungata itagwo general na noguo no guo nie ndi na kiuri o kimwe tu na nikio ndi uragia nie mwenyewe ngiukaribisha baby top ni abundithangiti tundu tuingi muno twa Catholic ni murutwo mwega na gutingituka ni mwarimu mwega ndukiri guthoma kuri ya father riu gaka na ningi na ni ukabundithia na gutingituka ogwo atagwetete father wa mugunda na father wiho Murira very good na father George ni endete mafather na njira nene niguo riu kona ni mundu tiite uhoro wa Ngai now kiuria ndi uragia tondu arathiura magongona-ini ngona mafather makiruta mitha wega kahora he nyamu ino itagwo sacrament mugate na riu cienyu icio itigarangaga na ndibei iyo ngona mahura kanyamu gaka wega akainaini uguo agacoka agakanyua mundu akaigua ng'ara piu no riu ri kiuria giakwa ni giki father tua mitha ringi ni uku expectaga andu kindu 300 moka igana rimwe na ni uguthondekete sakramenti nyingi yatigara ri ithia ko kana ni father wihuraga mwiri ona tarothia akumera ikani geuria kono jeme na au ni ugucokerio kihinga kogo ikaro haha karibu sana good morning father morning wa Kirumba karibu sana ni ndakena muno ni gukuona ndakena nani na twateka muno ni gukorwo ututiite watiga maundu maingi muno ungikorwo wina mo muthenya wa muthi wiki yaku ni njui ni wiki ingikorwo very busy ni koragwo ina tundu mitha maundu maingi micemanio ona cukuru na maundu matiganite koguo ni twateka muno ni undu wa guka guku nigetha twaranirie nawe na makiria ndire ndakorwo ndina mweke wa gukorwo ngihost father koguo ni ndiraigua ndimukenu muno kamiri woma koguo ni ndiraigua ndikite muno makiria na ngakorwo ndina murata ona wakwa na wa family itu na muthikiriria wa tabarira ciothe cia kameme koguo ni ndiramenya ona Mansaimo na Kata mahota gugikinya tene ni maraigua we ona ni watuire murata witu ru ona ni umurehire njuhiga ya kothi na matire majita na matire magweta koguo ni njui ni arata kuna ni marakiuga ni mathikiririe kameme Kenya na Korea na Kenya karibu sana father asante thank you muthoni ndrenda umuthi tondu umuthi tutikuruta mitha gutire na igongona umuthi tutiguthoma kuria ma university na kuria kungi umuthi tukugayana nawe rugano rwaku rwaku we father Dominic wa mugunda wa mwarimu Kimani koguo ndirenda ugeithie muthikiriria wa kameme nigetha twanjiririe tabarira yo muthi very good mbere ya kugeithia muthikiriria nyambe njokie ngatho kuri we muthoni thank you mwena general ni undu wa kunjita njuke tukorwo twi hamwe muthenya wa umuthi na ni njui ni murutaga wira mwega tondu ndi muthikagiria maita maingi thank you na rimwe mugaithi kuhingura ma supermarket na maundu ta macio na mugakenia andu na makamaheindo thank you ni murutaga wira mwega muno thank you so much njikite uguo ri njoke ngeithie athikiriria othe akameme aria tuthikagiriria hamwe nao niguo na ndikimere ndi guku na ndi marugamirire guku munya wa umuthi thank you so much na ni njui ni marakwerorera thiini wa mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook aria matehota gututhikiriria ni magutokora ginya YouTube ni magukora father miario yake gukorwo hau koguo ni ngatho thank you ni ngiwe marito maku no ni ngwenda muthikiriria menye marito maku ni njitagwo wa mugunda wa Kimani tondu ndagiciarwo ritwa wa mugunda nirio ndaheirwo riu ni ritwa ria guka ithe wa maitu
na babetagwo Kimani, mwarimu Kimani Mutigaire. Ngĩcoka ngĩtwarwo kanitha-inĩ ndani na thikũ 8 ngĩbatithio ngĩtwo Dominic. Very good. Na tuthie baba tucoke mami tuthi kanitha tuigue haria wabatithĩirio. Okay. Yes. Maimu nĩmo marĩtwa makwa. Koguo nake baba nĩ Kimani mwarimu Mutigaire. Na mami wanyu? Mami nĩ Terethia Nyambura nake Mutigaire na nĩwe wathiĩte mbere. Ahurũke ũhoro. Ahurũke wega. Very good. Ũgĩciarwo wĩ mwana wa kaigana? Wa kerĩ. O ũgĩtwo ithe wa guka wa ithe wa mami. Very good. Ũgĩthiĩ ũgĩbatithio? Gwĩcia ndatwarirwo thutha wa thikũ 8 ngĩbatithio. Na Jesu. Au parish ya Kĩriko. O Gatoreki. Very good. Kanitha wa Catholic. Na kuma hau nĩ ũgũthomera kũ ũkũingĩra cukuru kũ? Rĩu ndio ndĩrakĩbatithio ndĩ kana kanini. Ndiakĩnenehire ngĩhikia mĩaka 6-7. Ngĩgĩthiĩ haitũ mũciĩ Maria-inĩ. Cukuru wa primary. Yes. Na nĩkuo ndakĩhingũrire gĩthomo. Yes. Na mũtino wakwa mũnene warĩ atĩ headmaster arĩ mwarimu Kimani. Baba wanyu. Baba. Koguo na maũndũ ma kũingatĩra bithi gũtiarĩ macio. Well, at least ta mwarimu responsible ndangĩetĩkĩre gũikara atekũrĩha bithi. Koguo ũrĩa headmaster kana principal meraga tomorrow come with your parents. Kũngĩothire ũguo no njũkire nake. I love that. Niwe wari headmaster wa thukuru cio. Cukuru ya twathomeire hakuhĩ ithuothe. Niwe wari headmaster. I love that. Tiga rĩu aya nyinya Nduati na Ciro. Ciana ici ingĩ nini. Ndio gũciana ritaĩte. Ndio nĩ ritaĩte. Nake mamu wanyu aruta wĩra ũrĩkũ? Niwe wari manager wa mũciĩ na mũgũnda, macani, ng'ombe. Maũndũ macio mothe. Koguo Maria-inĩ nĩ Gatundu North. Nĩ Gatundu North. Very good. Nĩ kũndũ gwĩtagwo area yothe ĩtagwo Matara. Matara. No haitũ gatũra gaitũ getagwo Maria-inĩ. Maria-inĩ. Very good. Koguo ũgĩthoma wega na no akĩigua ndĩragĩciria rĩu wĩ mwana hĩndĩ ĩyo wa headmaster ndũgũkĩnyorothwo mũno to be the best example to the others. Tondũ no watũthomithirie irathi imwe rĩ. Rĩu kũngĩagire mahĩtia gũtuĩke nĩ tũkũhũrwo. Aya angĩ makĩhũrwo igũgĩetha iboko ithatũ ni ndahũragwo 4. Oh my goodness. Yes. Yeah. Na hatiarĩ hahũthũ. No nĩ wagĩthomirio wega. Hathomire. Na gĩkĩhĩtũka KCP. Hĩndĩ ĩyo yetagwo atĩa? CP. Anga yarĩ class 7 hĩndĩ ĩyo hihi. Twekagĩra standard 7. Na gĩgĩthi form 1 gĩũka form 1 haha Rwaraka. Rwaraka thukuru ũrĩkũ? Queen of Apostles. Aya. O ya Gatoreki. Kwĩyethera marks ciaku koguo nĩ wahĩtũkire. Ndahĩtũkĩte. Ngĩgĩũka ngĩthoma ngĩkia form 4. Rĩu ndakĩrĩkia form 4 rĩ. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo A level. Yes. Form 5 and 6. Yes. Rĩu na form 5 and 6 twathiaga term ya kerĩ the following year. Kũu term ya mbere twakoragwo mũciĩ twetereire kĩgeranio kiume. Koguo wĩ kũrĩa kwanyu na maitũ Nyambura. Rĩu kwanza ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ. Ndakĩrĩkia form 4 rĩ. Yes. Tũtietereire gũthi form 5. Na hena term ngima hau. Yes. Hĩndĩ nake Nduati mũrataguo nĩguo akorirwo aciarwo. Wĩ form 4. Mũthenya ũrĩa ndarĩkirie. Na nĩguo tũkũmire. Mũthenya ũrĩa ndarĩkirie kĩgerio. Gwĩka paper ya mũico. Yes. Ndainũka. Mũthenya agĩũka. Kiuga nyũkwe thibitarĩ na kana gaka hĩ. Kamũrataguo rĩu. Na nĩ hĩndĩ we warĩkia cukuru. Form 4. Ũkĩmenya rĩu no ũgũkorwo wĩ mũndũ wa kũrera mwana ũyũ. Ona ti kũmenya ũguo nĩguo gwathire. Ũgĩkorwo wĩ wĩra wa house boy immediately. Ona tiga house boy tondũ kwanza no nĩ ndagĩkamaga ngatwara iria ndĩri ndũkĩraga tene. Ngatwara iria ndĩri. Ndakĩrĩkia gũtwara iria ngacoka mũciĩ mami akahe breakfast ũcũrũ kana whatever. Ngacoka agĩthiĩ na atumia ake gũtua macani rĩ ngatigĩrwo mwana. Ũyũ rĩu ũkire atĩ mũthenya kĩrĩa gĩkwĩra atĩa? Nĩ wekaga mũno nĩ kwĩ thibitarĩ. Nĩ kwĩ thibitarĩ na mwana wa kahĩĩ. Ndota waigua aciari acio a tene we. Ndũngĩhũthĩra atĩ maitũ guo. Ndũkwa. Wari ũkĩamba ũkĩgĩa stress. Rĩu niĩ ona it was a very fine term. Yes. Tondũ wa mbere ndiragĩthiĩ thukuru. Yes. Rĩu na mũthenya nĩ anjĩra atĩrĩrĩ. Rĩu we tondũ nĩ wĩ gũkũ. Nĩguo. Na nĩ ũrĩkĩtie cukuru. Ng'ombe ici nĩ ndakũnengera. Nĩguo.
ukamage. Yes. Warikia ukama ugatugaira iria guku riria tukunyua. Riu ringi ugatwara nderi. Yes. Beciaria ikauma hau nicio kagura ithanduku ria guthi form 5. I love that. That's what happened. Iyo ni discipline iguru muno. Ni ndokera tene. Yes. Ngakama. Ngatwara iria nderi. Ngagicoka ngagiuka. Ukanyua curu. Nganyua curu whatever mami akuhe. Gacoka ngatigwo na mwana. Mami agathi macani-ini na atumia ake magathi gutua macani. Ugatigwo na mwana uyu. Ugatigwo na mwana. Ni wokuhiha. No kuhe maundu macio mothe. Na riu no ndanyuaga thigara gakwa rimwe na rimwe. Kakenyua ndihithite. Kehwereria mwana. Kana nä kä athiaga hiåhä Okorwo nä gatoro koguo hä ndä ä yo nä å kå nyua nginya kamåthogoto ndå nä wakä twakiumä te thukuru rä mwana nyinyi hä ndä ä yo ndå ngä gä rä ria maå ndå mamwe 100%. Koguo kå rä te ta mwana å rä a å ngä kamåthogoto nä å gå gä bä ra itakä rutä two må tä igå rå tondå ndiagä tue ta itunda må kuma må tä igå rå rä koragwo taihä iria ingä taimwana iria ingä koguo rä u we watigä rwo mwana å kamba kå må iga harä a å gathiä å kagucie nginya må thogoto waku ngacoka na novo yakwa ngathoma tå rä onake hau weterire mä eri ä tatå ndeterire nginya mä twathiaga form 5 mä yes koguo kuma Januari nginya mä ndarä kå ndua macani mwana å cio nginya njirie kå rä a o rä o hau yes nginya ona tå kambä rä kwaranä ria agagwä ta baba akona karä baba wao na rĩu rĩ gatene rĩ ciana cia tene nĩ ciarĩraga na rĩngĩ maitũ athire gũtua macani tondũ nĩ ndona rĩngĩ mwana nĩ ekũheo kĩara kana kĩreru koguo reke batha amenye nĩ ũmuongithĩtie kĩreru no nĩ mami nĩ brother ona father brother nĩ mũbiacara gũkũ Nairobi rĩu rĩ mami nĩ athomithĩtie akandigagĩra gacuba kega kairia na tuindo turia mwana abataragio nĩ tuo nĩ ndathomithĩtio gothi rĩu koguo nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka babysitting koguo narehe thĩna nĩ ndamenyaga ũrĩa ngwĩka na akira agĩcoka akĩmenyera nĩ ndĩramũteithia tondũ nĩ ndĩramũrora hatikĩrĩ mũndũ ũngĩ mathaa macio wĩho no ithuĩ rĩ so we became buddies. I love that. Rĩu kuma hau May nĩ yakinya na no ũrendia iria rũcinĩ nĩ ũgũrire mathandũkũ nĩ wahetũka rĩu mbeca iria cirauma iria nĩ ndĩroya nĩ iroka kũrĩ niĩ rĩu hau ti ndagĩthire gwĩka shopping ya gwĩthiĩ form 5 yes na rĩu form 5 na form 6 wathikũ ndathiĩ thukuru ĩtagwo St Mary's Yala kũrĩa Gĩthumo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gem yes na no gũgĩthoma wega ndihũkĩrĩkia nginya form 6 wow mũthenya rĩo kũrĩa rĩo mwarimũ hĩndĩ ĩyo no mwarimũ rĩu kuma hau nĩ ũkũhetũka na tũtanahetũka kũrĩa rĩ wĩ thukuru ũraigua tondũ rĩu nĩ ũgĩthire nĩ ũrĩkiri form 4 ona nĩ warĩa mũri kũu mũciĩ nĩ warera nginya ciana nĩ ũrakama at least you know ũraigua ta kothi ũrenda gũthomera kothi ĩrĩkũ well now rĩu no igua tũragĩthiĩ form 5 form 6 yes gũkũ ndathomagĩra rĩ Rwaraka rĩ nĩ junior seminary yes koguo nĩ yarĩ na orientation iyo ya ũhoro wa ũbatĩrĩ na maũndũ ta macio na arĩa magĩtũthomithagia nĩ matwĩraga maũndũ macio mũno na kĩ no niĩ twarĩkia form 4 rĩ ngiuga ndikwenda ũhoro ũcio ndũkwenda ũhoro wa ũbatĩrĩ gũthiĩ rĩu gũthiĩ level nĩgetha ngĩthiĩ university na maũndũ macio we ndũkwenda gũthomera ũbatĩrĩ we ndwendaga ũhoro ũcio ngĩrega ngiuga niĩ gũthiĩ level hĩndĩ ĩyo gũkũ gũtiarĩ wĩ level no nĩ yacokire kĩgĩa thutha rĩu ndĩ level rĩ mũndũ aragĩkũra hĩndĩ ĩyo aragimara tiguo mũndũ aragĩcũrania maũndũ maingĩ ma ũtũũro na experiences ũrĩa tũkũrĩte mũciĩ kĩ na maũndũ macio so rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩkirie nĩ ndandĩkirwo kawĩra ga gũthomithia hau Kĩriko o kũu kwanyu warĩkia rĩu form 6 kũrĩa Harambee rĩu ikĩambĩrĩria gũthomithia Gĩthũngũ na history na maũndũ macio
koguo ndwakamire rĩngĩ warĩkia form 6 rĩu mũthenya rĩu karute wĩra. I love that. Thiĩ nĩ ndakĩhao mũcara hĩndĩ tũheagwo 800 ma 80 wewe marĩ mbeca nyingĩ mũno icio na ũragĩikara mũciĩ ndayambata mũciĩ ndarĩkia hwaĩ-inĩ rĩu koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩekũhota kũgũra ka record player na tũndũ ta tũu na tũkuo twegega tũ bell bottom hĩndĩ ĩyo na ũkahũra rori afro ti afro nene mũno. So rĩu ndĩrathomithia rĩ kanitha-inĩ ũcio witũ wetagwo Kĩriko nĩ kwarĩ na mũbĩa mũthũngũ. Yes. Na rĩu gwitũ rĩ na harĩa Keheri na harĩa Rũgongo wetagwo Matara. Rĩu niĩ ngĩũka rũcinĩ rĩngĩ nĩ ngũka na andũ a gwitũ. Yes. Maroka gwetha mũbĩa aitha nĩ ũndũ wa mathiko kana maũndũ mangĩ. Yes. Na ndĩkĩrĩ o kũu no ngũcoka hĩndĩ ya mburĩki nĩ ngũkiumagara na hau. Yes. Ngamona marĩ oho o metereire mũbĩa. Mũthenya ũmwe nĩ ndakirire ngĩũria atĩrĩ andũ aya aitũ rĩ to mũbĩa ũyũ nĩ mũthũngũ nĩkĩo ataramatũngatĩra wega rĩ magatungatĩrwo nũ? To nĩ mũthũngũ yarĩ mũthũngũ. Hau nĩho rĩciria rĩakwa rĩacokire kũrĩa ndarĩ thukuru. Yes. Rĩu gĩkĩona we need to think about this. Yes. So ngĩcoka gũkũ cukuru kũrĩa ndathomeire. Koguo we wonire andũ nĩ marateceka mũno gũka kwarara-inĩ hau mone mũbĩa. That's nĩyo reaction yakwa nĩguo ndonaga ũndũ ũyũ na hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini mũndũ nĩ aratuĩka hostile hanini na maũndũ mamwe. Kuona andũ aitũ matindĩte hau mũthenya mũgima metereire mũbĩa rĩ ngaigua nĩ ndĩrarakara. Ũkona ta ararega kũmona to nĩ mũthũngũ. Yes. Rĩu so mũthenya ũmwe ngĩkira ndiokire gũthomithia ngĩũka gũkũ kũrĩa ndathomagĩra. Mũbĩa ũrĩa warĩ headmaster witũ tũkĩrĩkia form 4 rĩ ngĩkora nĩwe wĩkuo na nĩ watuĩkire mũtongoria wa anake arĩa marenda ũhoro ũcio wa gũthiĩ seminary na ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ seminary. Mũthenya ũmwĩrire ũguo kana we nĩ ũcomoka? Hatirĩ mũndũ wara nginya mathĩ. Yarĩ ũhoro wakwa ndĩ nyiki. Mũbĩa ũcio nĩwe wanjũririe atĩrĩrĩ nĩ wĩrĩte aciari? Ngĩmwĩra atakĩrĩ ũhoro wao, it's my business. Which is true. Agĩthiĩ akĩgĩra ngari yake na hau. Ũkĩrĩ mwarimũ already ũragĩthomithia. Agĩthiĩ akĩgĩra ngari yake akĩgĩra ingĩraga. Tũgĩthiĩ nginya gwitũ Matara nake nĩwe wamerire. Rĩu akĩmera ũrĩa Dominic arauga that kind of thing. Erĩ makĩndora karĩ kĩgwathi na mbere. No anyway, one thing led to another. Yes. Ngĩkora ndathi seminary. Matiarĩ na thĩna noguo. Bwana rĩu tiko hau kama haukire tondũ nĩ mangĩendirie ũguo mbere na nĩ monire ndarega. Rĩu ningĩ nĩkĩoneka. Rĩu so but anyway ngĩthiĩ. Ũkĩanjĩrĩria seminary. Rĩu ngĩthiĩ gũthoma philosophy. Rĩu wathi rĩu kwanjĩrĩria gũtuĩka fatĩrĩ. Rĩu nĩ gũthomera ũbĩa. Yes. Mĩaka igana? Ya mbere ĩrĩ ya philosophy. Yes. Alafu tucoke ĩngĩ na ya theology. Yes. Rĩu mũndũ agagĩcoka agathiĩ ũguo agagĩkunũrwo. Mĩaka ĩyo yothe mũgwanja warĩ okay? Ndiarĩ okay tondũ nĩguo ndekire tũũndũ tũigana ũna. I just love you. I love you so much. Ndĩrarĩkirie philosophy rĩ. Mĩaka ĩno ya mbere ĩrĩ. Nĩ ndahagire kageca. Father ũrĩa warĩ mũnene witũ rĩ ũrĩa warĩ mũnene witũ nĩwe watuĩkire Archbishop wa Kĩthumo. Archbishop Okoth. Yes. Nĩwe akĩrĩ mũrutani mwega. Yes. Mũnini wake rĩ arĩ ũrĩa ũrarĩ kardinali witũ gũkũ wĩtagwo John Njue. Njue, yes. Nĩ warĩ mũnini wake. Koguo rĩrĩa ũrĩa atuĩkire mũthikabu rĩ ũrĩa wanenehire agĩtuĩka mũnene witũ. Yes. Somehow ndiũ nĩ hatwahĩtanĩirie akĩandĩka marũa. Haya. Akiuga ndigathiĩ na mbere. No rĩu marũa makorire mũthuri ũngĩ mũtigaire. We nawe nĩ wamenyaga nĩ ũhĩtirie? Hapana, niĩ ndirathiĩ na mbere na ũtũũro na ndĩroka rĩu njũke holiday tũrĩkie holiday thiĩ na mbere na theology. Rĩu ũgĩtuĩka he tũmahĩtia tuoneka. Tũndũ tuonekete. Tũrĩa tũtagũtinda tũkĩanĩrĩra. Ona ndingĩmenya nĩ tũrĩkũ niĩ. No nĩ tuoneka. Nĩguo atuĩke marũa nĩ mandĩkirwo nĩ makũhana ta megũsuggest atĩ ndiagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Oh no. No rĩu marũa makorire mũthuri mwega mũtigaire Morris Michael Cardinal Otunga. Yes. Ndungata ya Ngai. Rĩu akĩrora na akĩũria akĩũrangĩrĩria gũkũ rĩ. Ngĩciria akĩrwo kamũndũ kau nĩ karorarorwo nĩ kambe karorwo. Kana igato.
kainga tore kambe karuthiririo hanini gacuthiririo eke tore ka mundu gaka eke tukarore riu akidecide guthi guthoma mwaka ucio akinduma thukuru ira ndathomeire njira thiu gathomithie kuu in the meantime nditugwiciria ni atia riu ningi gicoka rwaraka mwaka mugima ndatuire kuu thomithania Queen of Apostles yes ngigithomithia mwaka mugima during that year yes dikiura mamikire decision no ni mamikire decision ati ni mekundwara seminary no ndiguthomera guku makindwara Roma ugithie riu Rome ndi Italy guthomera ku Italy riu ni kundathire guthomera theology nie uthiu mwaka riu wamba wathie miaka iri wathi mwaka umwe wathomithia riu wathi theology uthi miaka ina wow ugithie Italy ngigithoma na ngikirikia na ngigicoka na guku ni warikia na kuria ni gukunurwo ndakunurwo guku mucii no kirikia ndiagicoka ndarikia githomo ndarikia ngigikaranga kahinda ka mwaka ungi umwe this time this is the 9th year now this time ndo withie riu kundu parish wikare ku the pastoral experience riu ngithie kundu kwari father wetagwo O'Toole mu Irish muthuri mwega muno tugiikara mwaka mugima nake na ngikithoma tundu tuigana undu muna riu niguo ndagicokire ngikigirwo moko ugikunurwo 1984 wow. June the 2nd no make hau ona ndirakenda kwamba kurutithania nginya miaka tondu actually ndiakiri muciare ni 38 ni ndagwikira mathabu 38 years wow korauga ndika mwana buyo ni ndiragicira no ni cikiumaga nginya cia thayo no riu ri wathi Italy wathi bururi mugeni gutiri andu anyu urakora kuu ona language ti ndumiwe language ni Kiitaliano challenges iria wathire gukungana na kuu na guku miaka iri ni wambire kwagia so munyaka ndwire mundu munyinyi ni amenyagira maundu na ihenya ni amenyaga guswim ona language within 6 months twambe pikete na tukabu ndirenda thikiriria itu na anake itu maigue matige gwitigira guthie Qatar matige gwitigira guthie States ati ni githungu matige gwitigiria guthie mabururi maya mangi ona Spain keep an open mind na Germany ati tondu acio matiendaga kwaria githungu mendaga ki Germany ati wamera keep an open mind I love that riu wathire ukimenya languages icio no gikirikia no mwaka ukimenya tondu murathomithio na ki language kiu ya Italiani gutire githungu kiao makiri matariani nawe kwao matingetiga kwaria ruga yao ati tondu woka ati tondu ni hoka kamwana kumanya Nairobi kwanza gatondu north hapana nditona tuthia mawira ma MC ukona ni honeka muthungu umwe riu MC atinde nganganete na githungu na ni muthungu umwe tu hapana koguo ukilana nawe ugiuka na riu ugikunurwo 1984 tiga language ya gucangire kugutire undu ungi wari kuo no language ni ndari horo munene within a short while mundu ugathire ngi na record player uga tape uria mwarimu arauga lecture hwaini ugacaria kimundu kiu Italiani mugathi mwaikara rumu mugataura that was only for maybe 3-4 months wari sawa kinyo gakorwo ni umenyerire koguo riu wegitaria no ni waragia kabisa fluently tagikuyu ndona ndiracoka kuo ringi guthomera kuo tareke tombe tuthi wega nigetha rugano ruru nigetha tutigatukanie riu ni woka wakunurwo watumwo ku ndatumirwo Mangu tikuraihu na mucii gwitu Mangu ni na ha St Francis Girls au niho Mangu iri iyo niyo itagwo Mangu iyo niyo ari appointment yakwa ya mbere ngitwarwo kwe muthuri father wari mukuru muthuri mwega muno wetagwo James Mead twikiruta wira miaka iri na wira wangenirie muno na ona riu nithia Mangu ngacemania na andu aingi makandirikania ni ndatumire macoke kanitha riu tugacoka ngikiuma hau ngithi guthomithia Muhuu High School ta mwarimu Muhuu High School a very good school a very big school too but kuu ndiaikarire gukurwara kaningi gugikorwo kwina issues ngitwarwo ngirehwo kuo parish riu parish ya Roraka no kuo wambite kurutwo no kuo ndathomeire no kuo ndathiite guthomithia no kuo warutirwo riu ni wacokio kuo riu uthondeke actually ona ndoka ngai aruta wira wega ati ona itakuniritwo ri no ndathomithirie mwaka umwe kuo ndi deacon riu kuo ni kundu ndaikarire na I love that
ate wathiũrũrũka wathiĩ rũraya wacoka kũrĩa ũkũmunyĩtwo nĩkuo woka gwĩkĩra order rĩu kuma hau no rĩu rĩrĩa ndathire kuo rĩu ndathire ndĩ parish priest, not in the school. Rĩu ndathi ndĩ wa parish, mĩaka kuma 86 nginya 90. Rĩu ningĩ nakuo ngiuma gĩtũmwo gĩthũngũri kĩa Wairara, nakuo ngĩikara mĩaka 3. Rĩu ndĩo kũu nĩguo ndaiguire hena bata wa gũcoka thukuru rĩngĩ. So ngĩgĩcaria ũrĩa igĩcoka cukuru, kĩaria na the late Cardinal Otunga, and tũgĩkĩona thukuru o Rome ĩyo. So ngĩgĩcoka kuo gũthoma, rĩu ngĩthoma mĩaka 6. nĩkĩ kĩurathoma mĩaka 6 father? Ndũĩ no mwaka ingĩ akĩambire ndĩkie masters, njoke njĩke PhD. Rĩu so tũmĩaka ate no ũroiga ũguo tarĩ ũrĩa tũthiaga mũkawa tũgetia nyama ya gũtherũkio, ate ũgĩcoka ũgĩciria nĩ ũrenda gũthoma ũgĩthoma ũkĩrĩkia masters no ũgĩthoma PhD. Ĩni na nĩkĩo ndagwĩta ndagĩtarĩ. Ĩni you're a doctor. Mũndũ na PhD etagwo ndagĩtarĩ. Yes. Aratũma mũndũ one ona tata athiĩte cukuru tondũ araga kũnja ũguo. Very casual. Nginya nĩ yagĩio nĩ student athomithĩtie, ena student ũretwo Mũnyui. Arauga say hi to Dr. Father wa Mũgũnda. He was my lecturer on human relations at the UON. Very good. That's right. Arutwo nĩ aingĩ mũno nĩ tũkũmarora ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ. Ũkĩthiĩ ũgĩthoma ũkĩrĩkia na ũgĩkũmbũrwo nginya PhD yaku, na kũu no ũratungata? Ni kũu ndatungata mĩaka 6 ndatungataga parish na kũu handũ etagwo St. Angelo Romano. Wĩ father? Ni ũramatungatĩra na Kĩitaliano? Ni wow. Ni niĩ kaĩ ndikũĩ, niĩ ndakĩmaka wamakio nĩ kĩmũthoni 0.1%. Rĩu nĩ wacoka wakĩ-graduate? Ndagraduate? Yes. Ndagraduate no gũka ndokire. Ndagĩũka ndwendire kũruta wĩra na kũu hihi kana? Kwanza nĩnderetwo nĩndoretio nĩ faculty itũ ngĩ-defend PhD yakwa rĩ. Yes. Dean wa faculty nĩ augire atĩ nĩ marageria kũ-recruit their former students. Yes. Na akiuga agĩthaka tarĩ itherũ hau, akiuga Dominic, now since you're finished, you should start thinking together. Ndaugire no itherũ ndĩ ona tigiti nĩ ngũrĩte wa kũinũka niĩ. The following day akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra kandi kũraihu, njĩre wabici njũke. Ngĩthiĩ wabici, akĩnjĩra ũhoro ũrĩa ndĩragwetaga ira rĩ, we are thinking seriously about it. Do you think about it? Tũngiuga nĩ tũkwenda ũikare thĩinĩ wa faculty ũthomithagie rĩ, ũngĩenda atĩa? Ũthomithagie university? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, twetanaga by first name etagwo Franco. Ngĩmwĩra Franco, I came here in order to go home. Yes. So, and I've finished what I came to do. So, but thank you very much for the offer. Yes. Yeah. Menda gũthomithia university na kũu? Ni kũu faculty ĩrĩa ndathomeire. Ni. Wewe kiuga wewe ũkine nĩgetha ũkainũka? Ndĩo ndiakĩambaga ũguo kũinũka. Atĩ? Nĩwamenya hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Moi. Na andũ aingĩ arĩa mathiaga Rũraya nĩ maikaraga na kũu. Twarĩ na maũndũ maritũ gũkũ. No rĩu nĩndaigua niĩ ngwenda gũka. Ũrenda gũka gũpambana na Moi? Participate maũndũ-inĩ macio. Maũndũ macio maratũma andũ maikare na kũu? Macio maratũma andũ aitũ maigua ũrĩa maraigua rĩ, ona niĩ ngwenda gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Wow. So I came back. Yeah. Tanyithĩra hau ndagĩka ĩmwe tondũ tũkũrũgitha tũcokererie atĩ andũ marathoma makora gũkũ nĩ ũrĩa kũhiũhire nĩ Moi nake arenda gũcoka kuo na nĩ aregana kũrĩa arenda gũcoka gũkũ apambane gũkũ. Nĩ ngũngĩte nĩ bũrũri na kĩrĩ goat. Father ta tũgeithia hanini na Kĩitaliano. Cosa volete che dico? Che dikio kĩrako Nagũria atĩrĩrĩ, ũkwenda njuge atĩa? Oria atĩa? Che cosa volete che dico io? What do you people want me to say? Wewe iterera hau mũgũtũmenya ithuĩ mũthĩ Kathoreki tũkũmũthigitha mũmenye kũrĩa mwanjĩrĩirie. Tũkũrũgĩitha ndagĩka ĩmwe na mũira wa tũthomeirwo mohoro nĩ